Nitakwithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Mahinda na imera cia muturire ucio niguo rutani uria tukoretwo turi naguo na niguo rutani uria turathie na mbere naguo. Mahinda ni macenjagia ona imera ni icenjagia. Hindi ya heho ndituraga ni kinyaga muthia nekarehe hindi ya urugari. Hindi ya urugari ndituraga ni kinyaga muthia nekareha hindi ya mbura. Ni atia tungiruta kuri imera iria tukoragwo nacio thiini wa muturire. Ona we ngirora thiini wa muturire waku ni kuri imera uhitukagira. Nduturaga uthekaga ni kuri hindi ya maithori. Nduturaga uriraga ni kuri hindi ya gikeno. Nduturaga ugirikaga kana ukigiika ni kuri hindi ukinyaga no ka enjoy muturire. Tondu Ngai ni Ngai wa imera cia miturire itu. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora. Turonire muthenya wa ira ati towe wika uhitukagira maundu maritu. Towe wika uriraga na towe wika wonaga tutiganiirio ni Ngai. Towe wika urigagwo mwathani Ngai wiku aca. Macio ni mathina ciana cia Ngai ihitukagira kana andu a Ngai mahitukagira. No ndu uria mwega muno tungika na turahitukira mahinda tutandastanding kirathie na mbere ni kuria Ngai ni atia ungienda twirute. Mwathani tungikuona atia thiini wa mahinda maria turahitukira. Mwathani tuhingura maitho maitu tuone uge waku thiini wa undu uria ureka. Tondu Ngai ni Ngai ukoragwo thiini wa imera ciothe cia muturire. We ndaafectagwo ni imera uria itu affectaga. Muthi ndirenda tuone ati ni tugirwo gukorwo turi andu ogi, andu mangihota gutaura mahinda maria marahitukira. Angikorwo ni tugutherema, angikorwo ni tukuona uyuririku wa Ngai thiini wa miturire itu, ni tukuona Ngai agituhingurira mirango, no nginya tukorwo turi andu mena ugi wa take opportunities iria ironekana thiini wa imera na mahinda maria marahitukira. Tondu different times ni ikoragwo na different opportunities. Riria kuraura niguo wonaga arimi mahanyukaga mugunda kuhanda. We ndungikorwo riria aria angi maragetha niguo urahanda. Aca, season ya kura ni yoka iyo irakwira haririria mugunda waku, ikia mbeu ni ikomera. No nginya understand season iyo, otherwise mbura iriuraga ikorira thi nikaga guguteithia. Riria wona ni gwakinya hindi yaki, hindi ya riua, kwina riua na irio ni ikurire mugunda, ni kahinda gaku ga guthie gucigetha. Otherwise waga gucigetha mbembe igukinya handu ciambiririe kumera kana mboco iri mugunda na nduguteithika ni tondu waki utakigethire. Ni wega tu understand seasons cia muturire iria turi thiini wacio. Mariko maragia uhoro wigie muhiriga wa Israeli woikaine ni undu wa kumenya mahinda na gutaukirwo ni imera iria mahitukagira. Ngithoma ibuku ria maundu ma matuku ma tene ri urari uhoro wa mihiriga ya Israeli iria yathire guitiriria Daudi maguta atuike muthamaki, na ni aragia uhoro wa mihiriga ngurani. Tareke twambiririe muraini wa 30 tuige uhoro wa muhiriga wa Efraimu wetagwo Ephraim, na andu a Efraimu njamba cia ita ire arume na ire ngumo mihiriga-ini yao mari 20,800. Okay, acio ngumo yao yari bravery, mari no rume wa bara. Muhiriga wa Manase, andu a nuthu ya muhiriga wa Manase aria magwetetwo na maritwa niguo mathie matue Daudi muthamaki mari 18,000. Ucio gutiri undu munene maragweterwo. Wacoka goka muhiriga wa Isakaru, andu a Isakaru aria mari na umenyo wa mahinda na makamenya uria Israeli magirwo ni gwika. Acio matiari ingi kwanja mari anene 200 aria mathaga andu a nyumba yao. No na agikorwo mari anini ni mari ngumo ya kumenya Israeli magirwo ni gukorwo magika atia. Ni mahotaga ku understand imera na mahinda ma miturire na magatake advantage nigetha makahota kuika maundu gukorwo magika. My brother, ni utikaga advantage ya imera iria uhitukagira thiini wa muturire. Ni uhandaga riria wagirwo gukorwo ukihanda, ni ugethaga riria wagirwo gukorwo ukigetha. Wira waku no kuhanda kana ni wamukagira. Ni understandaga grace ya Ngai uria rutaga wira thiini wa muturire waku. No nginya ugie na ugi wa ku understand imera iria urahitukira. Na angikorwo nduri mandiko matwiraga utari na ugi ni aoe Ngai ni aheanaga
ategũkũmania. Ngai nĩ aheanaga ũgĩ Mwathani. Ndeithia ku understand nĩ atĩa ũrenda menye thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ ndĩrahĩtũkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa wagi wa mbeca. Mwathani ũngĩenda menye atĩa? Tondũ mũtũrĩre mũndũ ũrĩa tũragio nĩ mũgate guo wika tũragio nĩ Ngai. Mwathani ũngĩenda menye atĩa? Rĩrĩa mbeca cioka rĩu nĩ tugĩcirie kinyoni-inĩ ĩra Mwathani he ũgĩ wa gũtaũkĩrwo njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbeca ici atĩa in a relationship. Rĩrĩa ũraigua wĩ so celebrated, Mwathani he ũgĩ wa kũmenya ũrĩa ũgũkorwo handũ andũ aya. Rĩrĩa makinya handũ na matirenda gũkuona, Mwathani he ũgĩ na ũhe grace ya season ĩno ndĩrahĩtũkĩra. Seasons cia mũtũrĩre nĩ icenjagia. Ndũngĩtũra ũbehaviaga the same. Wĩ mĩaka-inĩ ya 40 ndũngĩbehave ta mũndũ wa mĩaka ya 20. Wĩ mĩaka-inĩ ya 50 ndũngĩbehave ta mũndũ wa mĩaka ya 30. Nĩ wahikire ndũngĩbehave ta mũndũ ũtarĩ wahika kana akahikania. Nĩ wagĩire twana. Ũrathiĩ na mbere kũbehave ũrĩa wabehavaga rĩrĩa ũtarĩ mwana. Season yacenjirie na rĩkũrũgĩya tũhe grace ya kũmenya season nĩ yacenjia. Na season yacenjia rĩ, nĩ twĩke maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka season ĩno njerũ. Nĩ tũtaũkĩrwo nĩ mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe hamwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũtara na kiugo gĩaku. Na watũra tũgĩkorwo tũrĩ andũ ogĩ, andũ marataũkĩrwo nĩ mahinda. Mahinda maingĩ twaneka maũndũ tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tondũ season ĩyo nĩ yahĩtũkire. Tũhe ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Rĩrĩa maũndũ macenjia, twekora in unfamiliar territories, Mwathani tũhe ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Ũrĩa tũngĩgũteithia thĩinĩ wa imera na mahinda ma mũtũrĩre marĩa macenjetie. Rĩu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩa kũrathima my brother na my sister. Cemania na mabataro mao na maũndũ marĩa marakwĩhokera, Mwathani tuĩka wa kũmeka. Magitĩre na ũhotani waku ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Imera na mahinda nĩ icenjagia, no Ngai witũ ndacenjagia. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha tũ understand maũndũ marĩa angĩra tũkorwo tũkĩ understand imera iria tũrahĩtũkĩra. Nĩ ngwendete thĩinĩ wa gũcia time yaku naniĩ, thĩinĩ wa comments ciaku icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Taũkĩrwo nĩ imera ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ kĩrathimo, na asante sana nĩ kũnyitana nani. Rathimo.